Kenyatta anataria kigiriko gikoretwo gikigerera kuma mori mĩeri 3 mĩthiru. Mwili wa gũkua kuma Nairobi nginyagia Kisumu gũcokeria thutha wa mĩaka 15. Aikari a Kanduru gũikara na wagagu nĩ ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho kumana na mĩhang'o ya wenji wa mahiga. Nĩngatho nĩgũkorwo mitambo-inĩ ya Inooro TV mũtauri witũ na njĩra cia Constantine Kenya njĩtagwo Ken wa Koraya. Na tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ President Uhuru wa Kenyatta nĩ arugũrĩtie kĩganda gĩa ũthondeki wa meri kambĩini ya jeshi ya Mtongwe county ya Mombasa. Kĩganda gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa gũkua tani 4,000 nĩkĩo kĩrĩ na gĩtarũ-inĩ gĩa Afrika ya irathĩro. Kambĩini ya mbirarũ ya Mtongwe county ya Mombasa nĩkuo kĩganda kĩa ũthondeki wa meri kĩrugũrĩirio. Kĩganda kĩa mumwe gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro amu kĩrĩteithagĩrĩria kũthondeka meri iria ciathũka maria-inĩ matiganĩte. This completion heralds a new chapter in shipbuilding and repair in Kenya, and I do believe this will also form the bedrock for our sustainable transformation of our ocean and blue economy. Thabarĩ-inĩ y'ũthondeki wa kĩganda gĩkĩ iria yambĩrĩirie mĩaka 4 mĩhĩtũku, rũhonge rwa mbirarũ nĩ rũthomithĩtie makĩria ma ataaramu 150 arĩa marĩteithagĩrĩria mĩbango-inĩ ya ũbundi ũrĩa nĩ bamwe na gũcinĩrĩra o ũndũ ũmwe na ataaramu ma mĩtambo ya ũkinyanĩria. The shipyard that we are commissioning today, as we again have heard, has the capacity to design and build new ships, refit, retrofit, convert, repair, maintain, as well as undertake other civil and modular maritime services. We have currently trained up close to 150 specialized teams in various areas, including specialized welding, which is critical to shipbuilding. And we look forward, Your Excellency, to starting production. Waki wa kĩganda gĩkĩ ũtanyĩtwo kwandandũra ũgendi wa maĩ-inĩ, wonjoria na ũtegi, thirikari ĩkiuga ĩrĩ na mĩbango ya kũthondeka iganda ingĩ ta ici iria-inĩ rĩa Victoria county-inĩ ya Kisumu. We'll continue undertaking shipbuilding activities that support the Big Four agenda by contributing directly to the manufacturing sector. Gatagatĩ-inĩ ga atongoria arĩa mekinyĩte hĩndĩ ya kĩrugũrio gĩkĩ nĩ bamwe na mũnene wa mbirarũ Robert Kiboshi, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, gavana wa Mombasa Hassan Joho, gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Munini wa President William Ruto nĩ orĩtie arĩa othe marenda gũkahũranĩra iturwa ngũrani na tigiti wa kĩama kĩa UDA meiguithanie na mũingĩ tondũ gũtirĩ tigiti ũkaheanwo na kĩmenyano. Ruto arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na ikundi itiganĩte kuma kaunti ya Nairobi gwake mũciĩ mwena wa Karen. Gathoni wa Njihia nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Thigithigi ĩrĩa ĩgũmagĩra ciama nyingĩ cia ũteti hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani nĩyo ĩratũma atongoria matiganĩte a ciama mathiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ ciama ciao nĩ igakorwo na waragania hĩndĩ ya ithurano ici.
Munini wa President William Ruto augite kiama kia UDA gigathikiriria mugambo wa muingi niguo gutigirira andu othe ni maheo mweke muigananu ona angikorwo matire na uhoti wa besha, so that mtu ajipange na wananchi akijua ya kwamba hata kama DP ajui jina yako ama SG ajui jina yako, hiyo ni yake. Wewe bora raia wanakujua wewe uko na tikiti ya chama. Gukiri uguo Ruto oreti aria othe maranyotera iturwa ngurani na marehoka gukahuthira tigiti wa kiama kia UDA mefange o tene na andu aria magaikia kura tondu nio magakorwo na uge. We don't have a preferred candidate for any seat. Hatuna ati mtu ambaye amepatiwa ati tikiti kuliko mwenzake. Kila mmoja wetu hapa atajipanga na raia, na wananchi hawa wa UDA ndio watapanga nani atapatiwa tikiti ya chama. Waragania uria kiama kia UDA kirehoka ugathamaka hindi ya ithurano cia wamurani niguo gibangite gukahuthira kuonania muingi niguo wene kiama giki niguo atongoria aria magathurwo magakorwo ni aria muingi withurire. Kila mtu apange ground. Mnajua kuna candidates wengine wana time tu, siku ile iko mkutano kwa DP ndio wanakuja. Hapana, mtu asichukue ati picha amepika na DP ati akaenda kusema unajua sasa mimi nafikia DP. Munini wa President oho ni anyururetie micemania iria ikoretwo igibangwo ni atongoria amwe a uteti magithuri maria marenda giturwa gia president, akiuga ucio ni mubango wa kuima muingi kihoto gia gwithurira matua na nio moe kiria maretha hari mutongoria, na wataamua viongozi wa taifa lao wakitafuta uongozi ambao unaelewa matatizo ya Wakenya, watu wenye agenda ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Wachani tusimame na kiongozi mwenye anaheshimu wa mama, anaheshimu wa baba, anaheshimu vijana wetu. Tusimame na kiongozi mwenye ambao anatuheshimu sisi. Kama unataka kukampenia, wewe unataka kukampenia, resign, kuja kwa kiwanja. Tuko hapa wanasiasa. Wacha kutusomea ukijificha kwa waziri na bunduki kule nyuma. Girifotra Inoro TV Jitagwo Gathoni Wajihia. Kogera kuo andu aria maikaraga hakuhi na Kwarecia Kadudu kaunti-ini ya Murang'a marena guoya wa kumomokerwo ni nyumba ciao kumana na wongerereku wa kware cia kwenja maiga. Aikari maugite kiria kiramekira guoya makiria ni kuona kurenjwo riri mbura nene irathie na mbere na kura. Murikitwo Victor Kinuthia niwe na riboti hiyo. Guku ni kware-ini cia Kadudu wa ndini ya township gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu, na mihango ya wenji wa mahiga no iratwarithio na mbere hakuhi na micie ya andu. Andu aria makite guku maratwira maraikara na guoya wa nyumba ciao kumomoka kumana na wenji uyu wa mahiga uria uratwarithio na mbere nginya hakuhi na micie yao. Turi amaku muno tondu tureciragia kware ici igukinya micie-ini ya andu, no riu haria hakinyite ni kuroneka ta gutari nginya na plani thĩinĩ wa mĩgũnda ĩno ya municipality ĩno ya Murang'a, tondũ rĩu andũ aya mokire menja manyũmba nginya kũrĩ andũ makĩte. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, nyũmba ici citũ rĩ, na nĩguo tũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ nginya marũni tũtirĩ tũrarĩkia kũrĩha rĩ, nĩ cikũinainio. Marauga thirikari ya kaunti ya Murang'a maabitha ruhonge rwa NEMA nimeriga kugia na giikaro nao na makiguithaniria mihango ya wenji uyu wa mahiga wa mbeo rugamio amu ni ugwati kuri aikari no matiramenya uria ningi andu maretekeririo guthie na mbere na kuiga uturo wao hatikaine. Kwene kware ino ni arerito ndakenje na tugathi mucemani wa mbere na tukarira tukironde kwenja riu kuratuika arathire mucemani tutekumenya ithu twi guku turarehero maratathi mangi makuma NEMA ya Nairobi no riu ri tukoria mutumia ararokire kiroko kwenja ndari na thana ithu ni turahoya county government itu na ni tukinyete makinya gutire any relevant office cia county tutathiete nigetha matuteithie no matikoto magituteithia. Ona gutuika matiraregana na wenji wa mahiga uria ukoretwo guku maroria gutige kwenjwo hakuhi na micie yao na andu aria marenja mairige kware ici na macithike amu ni ugwati munene. Kware ici NEMA ni iragiteithia tondu ni irage provide mawira no riri procedure irahuthira ri ndiagereire tondu ri tari ungiikuruka na hake andamari mane mafiti nyinge muno andu ni magwite severally
nginya kware-inĩ icio o aruti a wĩra na magakua. Rĩu aikari aya marenda magĩe na gĩikaro na maabithaa yothe nĩguo maheo mwerekera. Nĩ moke matũhe, moke matwĩre kũrĩa tũgũthiĩ, tondũ nĩo makĩoete mbeca cia kĩrĩa cia kanjũ ici marĩhagia marori, moke matwĩre kũrĩa tũgũthiĩ, tondũ nĩtũgereire makinya marĩa mothe mabatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandudu Kĩharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na thutha wa wetereri wa ihinda rĩa mĩaka 15 thabarĩ cia mũgithi kuma Nairobi gũthiĩ mwena wa Kisumu nĩ icokereire. Gũcokereria gwa thabarĩ ici ciũkĩte na ihũmũka kũrĩ athii amu ĩrengete tigiti ũrĩa makoretwo makĩrĩhio kũhũthĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ na njĩra nene. Mwandĩki witũ Julius Karithu wa Mũnene nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Mwaka ta ũmwe na mĩeri 6 kuma maabithaa a mbirarũ nyitanĩire na rũhonge rwa NYS kwanjĩrĩria mĩhang'o ya gũtura werũ reri ya mũgithi mũkũrũ ya kuma Nairobi gũthiĩ Kisumu ĩgereire Naikuru. Waki wa reri ĩno ya kilomita 217 nĩ mũinĩkĩrĩru na ũkui wa mũingĩ ũgacokereria. Ndĩrathiĩ mathiko Gĩthumo na ndaigwo rũcinĩ train nĩ ciambĩrĩirie gũthiĩ Gĩthumo. Rĩu nĩ ndakena mũno tondũ considering daishi fares cia gũthiĩ handũ kũraya nĩ cihaicĩte. Nĩ gũteithia andũ mũno nĩ tondũ ũngĩrora hĩndĩ ta ĩno ya Christmas nĩ gũkinya hĩndĩ ũgakora atĩ ngari nĩ ciahamba bei, no rĩu matiratambũra ũguo, mararora makona atĩ ũgathiĩ okorwo nĩ train ũrauma Naikuru ũgĩthiĩ Nairobi ũrĩha ciringi 400 na nĩ hĩndĩ ya Christmas, hĩndĩ wengĩ. Thinacara cia kĩroko nĩrĩo mũgithi wa mbere umire Nairobi ũrorete mũciĩ mũnene wa Naikuru na wakenerwo mũno nĩ athii wa kinya Naikuru. Gĩcukĩro-inĩ kĩrĩa ũgwetirwo nĩ makumi ma athii kwanjia thabarĩ marorete Kisumu na ĩkĩringa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ athii mauma Kisumu. Tumetoka Nairobi 6:15 na safari ni nzuri cause tumeona vitu mingi. Tumeona milima, wanyama, lake, and it is really a good adventure. Interest ĩrĩa nene mũno nĩ mũgithi ũgĩe na mbeca tondũ no ũngĩkorwo nĩ ũrĩthia wagĩa andũ ndũngĩhota ku maintain. Andũ nĩ makwenda gũtangathĩrwo nĩgetha ũgakorwo na maintenance njega ya gũkuaga. Ũcio nĩ mwega mũno tondũ andũ nĩ mokĩte na nĩ mahotete gũkorwo meha nĩgetha makuo nĩ mũgithi. Athii matarire atĩ mũgithi ũyũ ũkĩte rĩrĩa maraũbataraga amu nĩ makũhota kũhonokia mang'otoro ũrĩhi-inĩ wa tigiti makĩria kĩmera-inĩ kĩa mambura ma thigũkũ cia Christmas na mwaka mwerũ. If I could have used the normal transport, maybe igetumira ngiri kana makĩria ma ũguo, no rĩu ndĩrerwo bataire kũrĩha 300 and I think it's okay. Gwĩciria andũ matirĩ maũmenya wega kana nĩ ũrathiĩ. Gwĩciria nĩ ũkũndinimo andũ matangathĩrwo nĩgetha mamenye kana nĩ ũthiĩ ndũgagĩthiĩ makũmbĩ matheri. Mũthii akiuma Nairobi arorete Gĩthumo ararĩha ciringi 600 na arĩa marauma Naikuru gũthiĩ Gĩthumo makarĩha 400. Thabarĩ cia mũgithi mũkũrũ nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere matũra-inĩ kũmwe, nyingĩ cia thabarĩ ici irĩ cia ũkui wa mĩrigo. I think it's for a common mwananchi it's fair. Yeah, so 300 kuma nginya Gĩthumo it's fair. Kwa sasa itabidi nitasevu zingine nitanunulia watoto sukuma. Tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte bilioni 3.8 na waki wayo wanjĩrĩirie mweri wa 8 mwaka mũthiru. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Karithu wa Mũnene. Na rĩu ndĩrenda gwamba kwĩhoya ũnjĩtĩkĩrie twambe tũhũmũke oro hanini tũgũcokereria nĩguo kũmenyithia mangĩ maingĩ.